Bwana asifiwe. Tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, ona tha ciaku nyingĩ iria ũtũkinyĩirie gũtũhe muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithe witũ nĩ twagũtĩĩa mũno, twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, wambanĩrĩrie na ithuĩ service-inĩ ĩno Mwathani, no tũtongorie, no tũrathime thĩinĩ wayo, tondũ we nĩ ũiyũrĩte irathimo cia mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Tuikare thĩ. Karatathi namba 77 gũcũkũra kwa ngwatanĩro ya theru. Tuthiĩ na mbere. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ ngũthoma maathani na njĩra nguhĩ ta ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Mariko mũrango wa 12, tũkĩambĩrĩria gũthoma kuuma mũhari wa 28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho, akĩigua magĩciira, na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩ mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ-rĩ, Mwathani nĩ ũmwe. Na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe, ona hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Ithuothe hamwe Mwathani tũiguĩre tha, na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Thara ya mũthenya, baraka na injiri irũmanĩrĩre. Nĩ mũthenya wa kiumia mbere ya thaumu. Rekei tũhoe. Mwathani, we ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtarĩ na kĩendano nĩ ma tũhũ. Tũma Roho Mũtheru waku kũrĩ ithuĩ, na atũitũrĩrie kĩendano kĩega mũno, kĩu kĩega mũno gĩa kũheanwo, na nĩkĩo kĩohi kĩa ũtheri na kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ muoyo angĩkorwo atarĩ nakĩo onagwo tarĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo na wa mũmwe Jesũ Kristo. Amen. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango ũcio wa kerĩ, twanjie mũhari wa 8. Efeso mũrango wa kerĩ, twanjie mũhari wa 8. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ ene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere, nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Hakĩrĩ ũguo rĩ,
Taririkanai uria uhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga, nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni, ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli, na ha ũhoro wa irekanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo mũtiarĩ aho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu-rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩgĩtharia rwĩhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie, naguo ũthũ-rĩ akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo, agĩgĩka ũguo nĩgetha aombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo, agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩhĩirie onao. Nĩgũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa roho o ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo, rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Waraka ũgũkinya hau. Yandumisha yo maana tunasema yende mbele, yo maana tunasema yende mbele, yo maana tunasema yende mbele, yo maana tunasema yende mbele. Ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 20, tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 25. Mathayo 20, twambĩrĩrie mũhari wa 25, page 1129. Nowe Jesu akĩmeta moke harĩ we, akĩmera atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ athamaki a ndũrĩrĩ nĩmetũgagĩria igũrũ rĩa andũ ao, na anene acio ao nĩ mamathaga. Tiguo gũgatuĩka thĩinĩ wanyu. O ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke o ndungata yanyu, na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke ngombo yanyu. O ta ũrĩa Mũrũ wa Mũndũ atokire gũtungatĩrwo, no gũtungatanĩra, na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Injiri no irathiĩ na mbere. Karatathi namba 73, tumbũre ũrĩa twetĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ hinya wothe mũmbi wa igũrũ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna,
nacio indo ciothe ciombirwo niwe uria waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ naruo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na ũrĩa waragia na ũtũri twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩgetha monage ciĩko cianyu njega nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Tukae tualike kwaya wafanye wimbo mmoja. Yeah.
appreciate choir. Negoria praise and worship na kindly mwitikire gwathika nyimbo igiri cia kugoca rumwe rwa mahoya tuthie na mbere. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, Shall I be?
Itikira kuya mweke uyu uthie mbere ya Ngai. We niwe uĩ ngwatanĩro yaku na Ngai waku ũrĩa ĩtariĩ, na nĩ wonete ũrĩa Mwathani akoretwo mwĩhokeku, nĩ agũtongoretie. Rĩu twĩ mweri wa kerĩ wa February na no tũrona ũhotani wake. Ũndũ ũcio na gĩtũmi gĩa kwĩra Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ wega kũnyiha mbere ya Ngai, ona ũkĩmwambararagia ũgĩe na ihinda rĩa kũhera mehia na mahĩtia maku, nĩgetha Mwathani etĩkĩre gũkũiguĩra tha. Mabataro maku mothe nĩ ũmoĩ, rĩmwe kwa rĩmwe wona wamaneana hau mũtharaba-inĩ wa Kristo nĩ egũcemania namo na nĩ egũkũhotana nĩ tondũ nĩ Ngai mũiguaga ũguo nĩguo twaina rũcinĩ rwega Mwathani na wĩtĩkio mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Tũkũgatha rĩtwa rĩaku Ithe witũ wa igũrũ, twĩgũtĩana twĩgũcokeria ngatho tondũ wa ithuĩ Mwathani, wendo ũrĩa ũtuonetie na ũtugi waku wa magani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ.
rucini rwega turatea ritwa riaku tukiuga gutire ngai ungi utarie tawe iguru na thi ni kuyuire unene waku ngai urogocwo we wi iguru muno. Thengiu ni tondu wa ithui unganirie thiini wa nyumba yaku ngai waturehe na nigetha twambararie ritwa riaku na tugutiithie ngai ithe witu. Tugutia muno Jehova mutura muoyo ni tondu ni aingi mwathani mangienda gukorwo me haha no ni undu wa itumi itiganite mwathani ngai ithe witu no urona haria mari no urona hatika iria maragerera. Ithui mwathani watuhotithia guka ni tukwenda gucokeria ngatho ona tukiririkana acio mwathani me maundu-ini maritu umaiguire tha. Ni tukunyiha muno mwathani tugiteithia ritwa riaku tukiuga gutire ngai ungi utarie tawe mwathani. Amukira ngumo na ugoci wi giti-ini giaku kia unene muthamaki wirwo ni tha. Jesu mwega ni tugutia ni tondu wa wendo uria tuonetie na wihokeku waku muingi ngai ithe witu na tha iria tukinyirie rucini rwega tuona muthenya uyu ni tugucokeria ngatho muno mwathani. Ni tukunyiha mbere yaku ngai tukihira mehia na mahitia maitu. Kiugo giaku gituririkanagia tungiuga tutire na mehia ni kuhenia tukwihenia na ati uhoro wa manduri thiini witu no ugaturirikania ati tungiumbura mehia maitu mwathani we mwihokeku na we muigua tha guturekera mahitia maitu mwathani. O mwe witu gwe kuria ukorete tumite njira-ini ciaku ni tukwenda gukuhoya mwathani witikire gututheria witikire mwathani kweruhia ngwataniro itu nawe mwathani. Toria Daudi akuhoire umumbire ngoro ingi mwathani ngai ithe witu ya kwinyihia na ya gukwihoka uguo niguo tukwenda nigetha utuike uteithio witu. Itikira guturekera mehia mothe mwathani maria twaritie maria twiciritie maria tuthugundite ona maria mwathani twikite ngai ithe witu na hihi tukahitiria andu angi mwathani ona tugakwihia ngai witu. We wi ngai wa matha maingi itikira gutuiguira tha itikira gututheria mwathani nigetha ngwataniro itu nawe tuike ya kwagirira. Tuoka mbere-ini ya giti giaku gia tha tugigwitikia ngai witu we wi mwihokeku na wi muigua tha tukineana mabataro maitu mothe na kuri we ithe witu wa iguru. Twikuhoya nigetha witikire ngai ithe witu gucemania na morimwe kwa rimwe witikire mwathani gutuiguira tha. Kuri mokire gikaro giki mwathani ngoro ciao irituheirwo muno ona cina guthinika ngoro-ini na meciria twahoya twinyihitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo witikire mwathani kumaiguira tha na kumeka wega umeruhirie hinya wa guthie na mbere na rugendo rwa witikio na umatoranirie mwathani. Mathina maria twina mo na moritu maria tungikorwo mwathani tugereire itikira gutuiguira tha na gutuhotanira. We ugaga nduhana mundu uhenanie mwathani na nduhana mwathani ngai ithe witu muru wa mundu mwathani. We ugaga no geka wiranagira no kahingia toria ugaga thiini wa Numbers 23 and verse 19. Na kundu ucio we niwe twakwihokera mabataro maitu mothe nigetha uthie na mbere gutuika wega. Aria arwaru mwathani twaria kiugo kiohonio thiini wa ritwa ria Jesu. Acio makomete mathibitari ona aria me micii na hatika nyingi mwathani me itanda-ini ngai ithe witu tamburukia guoko gwaku gwitha no meke wega umahotane tondu wi ngai muigua tha. Mahinda maya mwathani turaguthaitha muno ni tondu wa mbura ni tukuhoya ngai ithe witu ni tondu riua ni riaku mwathani ona mbura ni yaku. Ngai ithe witu twagutia ni tondu oguo turathimite na riua mwathani ni tui ihinda riaku no rigukinya utuhe mbura ya kirathimo mbura ya kimera. Twahoya twinyihitie mwathani witikire mwathani gutuhe mbura ya kimera na nigetha ona ng'aragu iria ikoretwo kuo mwathani witikire ngai ithe witu ituike ya guthira. Itikira mwathani kwiyonania bururi-ini witu wa Kenya ngai ithe witu na kuria mwathani andu mena hatika nyingi muno cia muikarire. Mahinda maya ngai ithe witu andu mena mathina ma mbeca andu mena mathina ona ma guthomithia ciana mwathani itikira gutuonekanira ni tondu we wi ngai muigua tha. Utugi waku ngai ni wa tene na tene. Tutuge mwathani ngoro citu tutuge ona mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ no tũrathime mwathani no tonga mũingĩ ũtuongere irathimo nyingĩ mwathani ngai ithe witũ citĩkĩrĩre mwathani na nĩgetha ona tũtuĩke a gũgũtungata ona gũkwĩhoka maũndũ-inĩ maitũ mothe. Twahoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tukahoya thayũ kũndũ guothe mwathani tukirikana ona president witũ mwathani ona arĩa othe marathana rungu rwake ona gũkũ matũũra-inĩ mwathani wĩtĩkĩre kwĩonania nĩgetha wega waku tũingĩhĩre nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru mwathani
Thengio nĩ tondũ warĩ ũhete Mwathani wĩra wa kũrĩithia rũũru rwaku. Tũkĩririkana Mwathani thĩinĩ wa province nĩ tũrĩ na Archbishop na nĩ tũrĩ na bishops arĩa maratungata rungu rwake, na nĩ tũrĩ na mũbishop witũ thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South, Bishop Charles. Mwathani tũkamũneana moko-inĩ maku na tũkamũhoera kĩrathimo gĩaku. Mwathani agĩthiĩ na mbere gũtungata na kũrĩithia rũũru rwaku thĩinĩ wa diocese ĩno, wĩtĩkĩre kũmũhe wega waku na kĩrathimo gĩaku. Thengio nĩ tondũ watungatĩria arĩa othe me rungu rwake Mwathani, archdeacons, ona area deans Mwathani, ona atungatĩri mahetwo maparish, ona ahunjia Mwathani na lay leaders Mwathani. Twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Na moco nĩ tũkwenda kũhoera wa area dean Reverend Grace ũrĩa ũhete Mwathani na ũndũ wa wega waku gũtũtungata thĩinĩ wa parish ĩno, ũrĩa Mwathani ũhete cioneki nyingĩ mũno ikoniĩ parish ĩno Mwathani, ona wendo mũingĩ wa gũtũrĩithia. Ũromũhumba na riiri waku na gĩkeno gĩaku Mwathani, nĩgetha agĩgũtungata Mwathani ũkamuonekanagĩra maũndũ-inĩ make mothe. Ĩtĩkĩra Mwathani ona kũmũhereria hatĩka ciothe, ona maũndũ mangĩkorwo makĩmũritũhĩra Mwathani, mũhe wega waku na kĩrathimo gĩaku. Hamwe na bamĩrĩ yake, arĩa megũkũ na arĩa mekũraihu, ĩtĩkĩre kũmaririkana no meke wega no marathime. Thengio nĩ tondũ wa Reverend Aris kuma kũrĩa Wangunyũ, ũrĩa Mwathani ũhete wega waku nĩgetha ũke atũtungate mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha arie kiugo gĩaku. Onake twamũiga moko-inĩ maku Ngai, twamwĩtĩria kĩrathimo gĩaku, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kũmwĩka wega. Onake agĩtungata parish ĩyo mũhete, ũmwe hinya na ũhotani hamwe na bamĩrĩ yake, twamũhoera kĩrathimo gĩaku. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩũmbe, ũrĩa Mwathani wamũrire nĩguo tũkũgĩa na arĩa Ngai ithe witũ mekuerera ũtungata waku thĩinĩ wa parish ĩno mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrĩ ĩgũka. Mwathani twahoera ithurano iria tũgũkorwo nacio, twahoya Mwathani wega waku Ngai nĩgetha ũtũtongorie, ona twahoya knowledge yaku na wisdom yaku, nĩgetha Ngai ithe witũ arĩa ũkũhe Mwathani ũtungata, Mwathani mawĩtĩkĩre Mwathani ta ũrĩa ũkũmathĩrĩra. Thengio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ Mwathani, ũratũrikania ũhoro wa ũtungata wĩna kwĩgwatĩra. Ũroteithia Mwathani gũtungata kuma ngoro citũ thĩiniĩ, nĩgetha twĩgwatagĩre irathimo ciaku. Tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ya Holy Communion, Mwathani twerekereria moko-inĩ maku. Theria ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani, nĩgetha ikwende mũno makĩria. Na makĩria ihinda rĩrĩa tũrĩkinya kũigua kiugo gĩaku, twarĩrie na mwarĩrio waku Ngai, nĩgetha tũigue kuma na kũrĩa wĩtĩkĩre gũtũrathima. Twahoya wega waku Mwathani, tũkĩririkana ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga, rĩrĩa mũnene wa thigari-igana rĩmwe Mwathani agũcere tondũ wa ngombo yake yarwarĩte, Mwathani akũhoire tu warie kiugo kĩmwe na ndungata yake nĩ kũhona. Twakũhoya twĩnyihĩtie Mwathani warie kiugo kĩmwe igũrũ rĩa ngoro citũ na meciria maitũ. Kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya ũtũhe hinya, kũrĩa tũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na Mwathani ũtũhe Ngai ithe witũ ũrĩa umanĩte na kũrĩwe, nĩgetha maũndũ-inĩ maitũ Mwathani tũtuĩke a kũgacĩra. Ũraugire thĩinĩ wa Isaiah 3:10 atĩ twĩre arĩa othe athingu Ngai ithe witũ maũndũ mao no makagĩrĩra. Tũretĩkia twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ maũndũ maitũ no mekwagĩrĩra mwaka ũyũ wa 2023. Gĩthiĩ mbere itũ Mwathani, ũtũtoranĩrie na ũtũharaganĩrie tũthũngũri tuothe, ithuĩ tũ moko-inĩ maku, twĩ wĩra wa moko maku, ĩtĩkĩra gũtũrathima. Twakĩnyihia harĩ we ũtũrathime, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Ona tũtakinyĩte bũrũri ũcio Ndaigua ta rwathirĩrĩkĩra rwainwo nĩ andũ erĩ, nĩ ngũria ihinda rĩrĩ tũheo notices. Murega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona nĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na ngakenerera Mwathani
nĩ tondũ njarahũrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndehe nyũmba-inĩ yake njoe kamweke gaka on behalf ya mũtungatĩri witũ na kanitha witũ ndĩmũnyite ũgeni na twĩ hamwe no tũnyite ũgeni ageni arĩa magĩkorwo matũgeneire ũgĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni kanitha wa St. Mark's Mukui kamweke gaka nĩ gaku ũtuĩke wa gũtũgeithia mũgeni ũgĩkorwo okĩte agathoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩnake harĩa na no nyende aheo kameme kũgĩa na mũgeni ti ũhoro mũhũthũ eke atũgeithie Majora. Yes. Na wasalimu kwa hii siku ya leo tu. Mungu amenibariki. Kuna wakati nilikuwa nikitembea hapo Karura kwa barabara, nikihitaji Mungu anisaidie. Nikakuja mkanipatia maombi. Maombi yenu nawasaidia. Pia leo nimekuja, msije kunipatia maombi. Sina uwezo mimi peke yangu bila maombi. Mnisaidie maombi na mnisaidie kwa sababu mimi mwenye kutoka mbali hapa si kwetu, nimekuja kutafuta riziki ya kila siku, lakini shetani anataka kuniangamiza. Nataka mnisaidie shetani asiniangamize mimi kwa maombi na asije kunisaidia. Sina mambo mengi leo nimefika hapa. Ni mahali pa mnakuanga. Msidi kubarikiwa na mbarikiwa na msidi kunisaidia kuhusu maombi. Okay, asante sana. Asante ndugu, kwa Mungu utapata baraka. Na ndugu amesema nataka maombi na amekuja kanisani, maombi yatapata. Kanitha mũrĩega na ndĩ mwega ndirĩ mũgeni mũno tondũ na gũbatithĩirio kanitha ũyũ na ndĩ warĩ wa Sunday school ĩno njĩtagwo Sarah Njoki cũcũ witũ nĩ Sarah Njoki wa Kabera ndirĩ mũgeni mũno. Sarah nĩ thengio nĩ gũthoma na ithuĩ ũrathimwo. Ta ũrĩa tũrona ũmũthĩ nĩ kwa ũcirika nĩ njũĩ nĩ twĩthagathagĩte nĩ gũkorwo nĩ twerirwo Sunday ĩyo ĩrahĩtũkire na thutha ũcio kana nĩ tũgũkorwo hena mũgeni nĩ sorry mũno pole sana ndikũmuonete ndikwendaga kũmũhetũka reke onake atũgeithie. Mathani agocwo. Amen. Mathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ama rĩtwa njĩtagwo Lucy Njoki nyumĩte mwena wa Moro thia kanitha wa Full Gospel no kuma mũthĩ tũrĩnyitanagĩra na inyuĩ ihinda rĩrĩa ngũkorwo gũkũ. Amen. Karibu. Nĩngũria ageni acio aitũ matugwo na karamu ũrĩa tũtugaga ageni nĩgetha magĩtuĩke a kũigua nĩ mauma Mukui na manyitwo ũgeni. Wanjora mũgwĩka ũguo. Ngugaga ũmũthĩ twĩna ũcirika na nĩ twanĩrĩire thutha wa ũcirika nĩ tũgũkorwo na ithurano cia PCC icio nĩ tũgũtongorio nĩ area dean witũ. Nĩ tũramenyithio nĩ gũgakorwo na mahoya ma Shilo marĩa magakorwo mweri 24 kũrĩa St. Peter's Ndũnyũ kwambĩrĩria thaa 4 na nĩ gũgakorwo na Holy Communion na mahoya maya nĩ ma Archdeaconry ya Karura na Kĩrangari. Kuma metha-inĩ ya Mothers Union nĩho ngwambĩrĩria nĩgetha matuĩke a kũruta wĩra ũrĩa marenda kũruta ũmũthĩ. Mothers Union nĩ marĩ na kandi iria tũkoragwo tũkĩheo o mwaka na nĩ maracokia ngatho na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo kandi ici cia gũteithĩrĩria mũciĩ wa Mothers Union kũrĩa Kĩanjogu nĩ mũmagũragĩra nĩgetha mahote kũngania gĩcunjĩ gĩa kuota na gĩa gũteithĩrĩria mũciĩ ũcio. Na Mothers Union leaders nĩ magũthiĩ o mĩbomu-inĩ moke mũkĩmagũragĩra kandi icio na ciumĩte denomination ya 100 kinya 100 ũrĩa mwathani agũteithĩtie nĩguo kũgũra kandi na arĩa maheanire pledge makĩoya kandi na matiaheanire mbeca nĩ magũtuĩka a gũkorwo makĩheana na mwĩtĩkĩre tuoe kandi icio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩcunjĩ gitũ na nĩ kĩnene biũ nĩ tũrĩrwo kĩrarĩ kĩa mbeca cigana mũ support Mothers Union na kuma department ya Mothers Union o atongoria acio magĩthiaga ũguo atumia arĩa marenda kwĩyandĩkithia nĩgetha magatuĩka a kwamũrwo matuĩke a kwĩyandĩkithia
nigetha merwo muthenya wa kirathi ni uriku. Fellowship ya Mothers Union igakorwo guku kanitha-ini muthenya wa Wednesday thaa 9. Nĩ tũraririkanio nĩ Mothers Union Department mothers arĩa mena membership card. Tũrĩ mahinda ma kwĩyandĩkithia werũ kana kwerũhia kandi citũ, na nĩ tũracicokia na 440. Ũgĩkorwo wĩ nĩũkuire kandi yaku ndũgatuĩke wa kũinũka nayo, mĩneane nĩgetha ĩtuĩke ya kwerũhio. Nĩ tũrĩ na activity ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo o Sunday kũngania ihiga rĩa kũrĩa Mũcatha, na Sunday nĩ twarũgamire haha na tũkĩheana ihiga rĩa Mũcatha na tuonganirie ihiga rĩa Mũcatha too. Service ya Gĩthũngũ monganirie 10,720, nayo ya Gĩkũyũ ĩkĩũngania 14,785, na pay bill nĩ yarĩ na 2,300. Toto yothe ĩgoka 26,800 ma ciringi 5, na no nyende mwĩhũrĩre karũhĩ nĩ wĩra mwega. Nĩ thengio nĩ wĩra mwega mũraruta, na ta ũrĩa tũĩ wĩra ũcio tũraruta tũkĩharĩrĩria harambĩ ya mweri 11 June, yakorwo ndĩgũcenjia twĩna harambĩ June, na harambĩ ĩyo nĩ twĩrĩtwo na tũkerwo rĩngĩ nĩ mũtungatĩri witũ atĩ tũrĩ othe tũgakorwo tũrĩ ageni. Kĩharĩrie gũkorwo wĩ mũgeni, na nĩ gũkorwo mũgeni nĩ mũndũ wa bata, tũkĩigue tũrĩ othe tũrĩ ageni, na nĩ tũtuĩkĩte a kũrecognizwo tũrĩ ageni. Ũmũthĩ Captain Faith no gũtwera ihiga rĩa Mũcatha mahinda marĩa akũheo. Kũrĩa obici ĩrĩa ngũrũ o hau nyumĩrĩra harĩ na dispenser ĩna maĩ, na maĩ macio nĩ ma ũrĩa ũgĩkorwo mũnyotu kana wĩna ndawa ũgĩkorwo akĩenda kũnyua, marĩ hau na hena gĩkombe. Jumatano ĩno ĩroka nĩ Jumatano ya mũhu, na nĩ tũgakorwo na gĩthomo, na gĩthomo gĩkĩ gĩkĩrĩtwo mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũkorwo twaumĩra mawĩra ma mũgũnda ma kwandĩkwo, tũgacemania gũkũ thaa 10:30 nĩgetha tũgĩe na gĩthomo na tũtigagĩtuĩke a gũtĩra. Nĩ Jumatano thaa 10:30 tũgacemania gũkũ tũgĩe na Ash Wednesday. Kiumia gĩkĩ gĩgũka Jerusalem nĩ inyuĩ mũgatongoria service. Jerusalem Cell Group nĩ ithuĩ tũgakorwo tũgĩtongoria service, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio aikari othe arĩa megũkwa Jerusalem gũtikae kũgĩa ũgũtuĩka nyakũinũka tũtacemanĩtie, nĩgetha twĩharĩrie, nĩgetha tũgagĩkorwo twĩna karĩko, tũgatuĩka a kũgatha Mwathani na kũgathithia Mwathani na service ĩrĩa tũgagĩkorwo twĩnayo Sunday. Kiumia gĩkĩ gĩgũka nĩ kĩa mũico, nĩ tũgakorwo na birthdays cia arĩa maciarirwo February, na nĩ ndĩraririkanio kaingĩ atĩ a January matiatuĩkire a gũcelebrate na zawadi. Wĩkorwo hau wa January nĩ tũgamũririkana, na nĩ sorry mũno nĩ gũkorwo nĩ mwariganĩire. Judea nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo na gĩthomo kũrĩa kwa hinga wa Daina mũthenya wa Tuesday thaa 10:30, na cell group members matuĩke a gũcemania thutha wa gĩthomo. East Africa Revival Fellowship ĩgũkorwo mũciĩ, nĩ kuga andũ a East Africa Revival a St. Mark's Mukui magũthoma gũkũ St. Mark's Mukui. Harĩ na imenyithia ingĩ ci haha, na tũranjia na kĩmenyithia gĩa gĩkuo. Nĩ tũramenyithio gĩkuo kĩa Jane Wanjirũ Mũngai Kabage. Jane Wanjirũ Kabage nĩ mother-in-law wa Sophia Jago. Sophia Jago nĩ sister ya People's Warden John Kamau wa Njogu kana Baristo. Sister yake no kuithĩtie mother-in-law. Nĩakũrĩa Kĩamba, na mathiko magakorwo marĩ Friday ya mweri 24. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ, nĩ tũramenyithio mũtino wa mwaki ũrĩa wakorire mũciĩ wa Joyfrey Njenga Nguru. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao makĩthagathaga harambĩ ona mahoya.
kimenyithia giki gwiciria kiumite itura ni kia muikari wa itura ya Bethlehem okoti Nazarethi nikuo ndaiguire kwari na mutino wa mwaki kahinda gatari hakaraihu. Hari na kimenyithia kingi ni turamenyithio gikuo kia Mary wa Mbui muciri kana wa Mombi kiria kionekire muthenya wa Ramithi thibitari-ini wa Mpisha Hospital. Mahoya mari kwao mucii hakuhi na Clean Shelf supermarket uyu ndireciria no akorirwo ni wa kuria Rwaka. Hari na kimenyithia kingi ni turamenyithio gikuo kia Margaret Jerry ni mwana wa Eliod Mburu Munyui na Sarah wa Njuhi kana wa Shiro Mburu. Mahoya ma kuhariria mathiko marekwo kuria mucii gwake Rwaka hakuhi na shopping center, thutha wa shopping center ya Rwaka. Gikuo ni kia Margaret Jerry mwana wa Eliod Mburu Munyui na Sarah wa Njuhi. Hari na kimenyithia kingi gia gikuo ni turamenyithio gikuo kia Francis Ngugi Mwathi kana wa Mwathi wake ni kia Huria wa Ngige. Mahoya ma kuhariria mathiko mari kwake mucii kuria wa Ngige thutha wa Lineza Hotel ni maroria tunyitanire nao umuthi githomo kia macakaya na tukamenyithio igongona ria mathiko ni mweri 22 kuma thaa 4 cia rucini gwake mucii kuu hakuhi na Lineza. Hari na kimenyithia kingi gia gikuo ni turamenyithio gikuo kia mwari wa ithe witu Hana Mugure Robert ni mutumia wa Robert Munyui muciri. Kwao ni kuria Rwaka. Arata na andu a nyumba ni maracemania gwake mucii Robert Drive ni tondu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mathiko magakorwo me kuu gwake mucii muthenya wa Jumatano mweri 22 kwambiriria thaa 5. Hari na kimenyithia kingi gia gikuo family ya Peter Mugai kana wa Kazi ni maratumenyithia gikuo kia mami wao Mary wa Njiro wa Nyambura. Mary wa Njiro wa Nyambura ni wa kuria Karura Kirienye na ni maroria tunyitanire nao umuthi githomo kia macakaya. Mary wa Njiro kana wa Nyambura ni sister ya John Washira Bogwa. John Washira Bogwa ni tumuwe ithe wa Buchere no okuirirwo ni sister yake. Hari na marua meri matatu me haha ni ngumathoma. Hari na irua ria Ela Imani Muyonga, Ela Imani Muyonga, ringi ria Victor Muturi Njenga na ringi ria Shini Ria Omuyonga. Shini Ria Omuyonga. Wikorwo ni we mwene marua ni ukumwira aiyire na tondu imenyithia ciuma nyingi kiria utananyita gigukonie no unjurie thutha wa githomo tukirore nigetha gitukinyire wega. Murathimo na ni tondu wa geni ni anu wa Njiko wa Njoroge na Mwathani ni muhonokia wa ngoro yako. Kai tu appreciate secretary witu. Na wona twarikia ku appreciate our secretary ni gwenda ku invite andoro the mena tithe kindly metikire marehe tithe ciao. Okorwo ni uwi no uriuka itikira kuhiuha.
Waja wako hawa Bwana wamepiga magoti mbele ya altari na wakasimama mbele zako kwa kulifuatia neno lako ambalo umetuambia tukujaribu katika saka zetu. Ukahidi wewe ni mwaminifu na huwezi jikana mwenyewe. Ukasema utakapokuletea 10% Bwana utatubariki, utafungua bingu kwa minajiri yetu. Bwana utakemea muharibifu na utafanya mataifa watuite wabarikiwa. Wewe unafuatilia neno lako ulize Bwana hao wote ambao wamekuja mbele zako na saka zao mikononi, Mfalme, fuatilia neno lako, wabariki, wakweze, wainue. Wacha ijulikane wewe ni mwema. Wacha watu wawe na ushuhuda ya kwamba wewe ni mwaminifu. Wanapotumia 90% ambao wamebakia nao, tawatangazia uzima, tawatangazia milango kufunguka, tawatangazia ufuniko wa Mungu, twanena neema ya kutosha. Twakiri Bwana, wacha wakaitwe wabarikiwa, maana wamefanya kadri alivyotufundisha. Maana hili ndilo ombi letu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuamke, umebarikiwa. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũndĩ mũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Nĩhonokete ndĩna thayũ wa Kristo na ndetwo nĩgetha tũrehe ihiga. Na kwa ũndũ ũcio niĩ ndikwenda tũrĩe mahinda tondũ time itũ nĩ thiũ mũno. Rekei twĩtĩkĩre gũka. Kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Galatia 3:9 tũtikananoge nĩ gwĩka wega na makĩria ũtungata-inĩ na kũheana thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ tũkarĩhwo nĩ wega ũcio twĩkaga atĩa? Twĩkaga. Kwa ũndũ ũcio kwaya rwĩmbo nĩgetha andũ moke na ihenya chap chap ndaheana ihiga rĩakwa. Tũkĩmũrehera magetha maitũ, twarehe manja, tũgakena mũno, twamũrehere, twarehe manja, tũgakena mũno,
ugire haba na haba hujaza nini? Kibaba. Na thabarĩ nene yambagia na kĩ? Na gĩthũngũ ũkerwo kwĩragwo atĩa na gĩthũngũ? Ya nĩguo kwĩragwo. Kana retro by retro finishes what? The rogue. Gĩkĩ nĩ kĩoneki twandĩkĩte na kĩ? Na namba nene. Habakuku augire atĩ ona gĩoikara no gĩgĩka atĩa? Mũcatha nĩ tũgwaka. May God bless you. Thank you. Thank you very, very much. Nĩ ũndũ wa hau twakinya na nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani atũteithĩtie. Tũkahota gũkorwo tũgĩtwarana o kahora na nĩ wega tũikare tũkĩririkanaga atĩ tũreka ũũ nĩgetha twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa twĩna matanya ma gwĩka mwaka-inĩ, na tũririkane ithuothe twĩkĩ? Ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ũtangĩtuĩka mũgeni. Mwaka ũyũ ũririkane ndĩrakũheire kĩhoto gĩa gũtuĩka mũgeni wa gĩtĩo, koguo o mũndũ aikare akĩhoyaga Ngai, tondũ ngiri ĩngĩaga 10 generation ĩno yothe ĩ gũkũ ngwĩciria nĩ yũĩ 10 ngiri ĩngĩaga 10 no ĩtwo ngiri ĩngĩtwo kĩ? Ciringi 999 na thendi 90. Ĩni rĩu koguo na 10 ĩyo yaku ĩ ũndũ mũnene mũno mũno ĩroiga. Mwathani akĩtũteithie nĩgetha tũhote gũkinyĩra kĩoneki gitũ. O kaũndũ kanini mũno tũraria ũhoro wa mahoya ma Ciro, na thoko kwĩ mũndũ ũrenda kũria Ciro nĩ kuga atĩa no ndarĩ aroria. Last year nĩ mwĩrĩ twambĩrĩirie extra mile, na twathiĩ extra mile nĩ twathire kũhinga mahoya. Nĩ twaheaga mũndũ bahasha ĩna karatathi thĩiniĩ kandĩkĩtwo prayer request. Prayer request andũ arĩa othe moire kandi na arĩa macokirie. Last year twathiaga Karura. This time macio no mo mahoya ma Ciro nĩ thutha wa gũtwara mĩhothi itũ ya extra mile, na wacokia karatathi kau gaku ũcokagia kena ihoya, nĩguo tũcokaga tũgathi tũgeturanĩra hamwe tũkagĩa na mahoya ma mũthenya ũcio. Koguo mahoya maya nĩ ma mũndũ wothe, ona ũngĩkorwo nduoire kandi kana nĩ woire, mahoya matirĩ na mĩhaka. Koguo mũndũ wothe na freedom ya gwĩka atĩa? Ya gũthiĩ na magakũrwo kũrĩa Ndũnyũ, tũnyitanĩire na andũ a Ciriko na rĩa Kĩrangarĩ na tũkambĩrĩria na service ya gĩathĩ. Kinya hau ithuĩ tũtiakĩiguana. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nyite ũgeni mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Aris, nĩwe mũtungatĩri wa kũrĩa wa Ngunyũ. Hau hangĩ arũgama nĩ ekũmwĩra, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nake mchungaji rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũtũrĩithie. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa namba 59, tũine kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩgetha nake tũkĩmũnyite ũgeni. Tũtongorio nĩ kwaya. Ndukandigende mehia-inĩ, ũkaũhonokie, ũndute nduma-inĩ. Rĩu ya Jesũ, oro ũguo ndariĩ, tondũ nĩwe wamwĩrĩire. Mwathani, oya andũ aya ku moko-inĩ maku marĩa marĩ tha na ũtugi nĩgetha maigue ũrĩa wendete. Aria na mũndũ tondũ nĩ ũtwĩrĩte ndũkanacamania Jakubu tũhũ,
thĩinĩ wa Kristo mũndũ auge amen. Amen. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Agocwo Jesu. Nĩ wega ũmenye ũikaranĩtie nao nĩgetha ũkĩigua kiugo kĩa Ngai, ũkaigua nĩ worarĩrio hamwe na mwarĩ na mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũikaranĩte nake. Mũrore tu no mwĩre the Lord bless you. Amen. Karibuni wote katika kushiriki neno la Mungu. Njuge njĩtagwo Reverend Alice Kagia wa Muhoro. Jesu nĩ mwega, nĩ mũthathani, nĩ ahonoketie na akangenia. Nĩ mũtumia mũrekere mehia, nĩ mũtumia wĩna kĩrathimo kĩa Ngai, akahe mũthuri na akahe ciana, na nĩ tũracirera na nĩ tũretĩkia Mwathani tũgĩgakinya muoyo-inĩ onacio nĩ igakinya. Ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Wagunyũ, na nĩ ngũcokeria ngatho Ngai mũno nĩ ũndũ wa Area Dean Grace ũrĩa akoretwo mũratana wa hakuhĩ na akandeithia na akandirĩrĩra, na nĩ aranjũririe na gĩtĩo mũno njũke ngayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩguo nĩ mũthenya wa gĩthurano, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ Ngai tondũ arutaga wĩra thĩinĩ witũ, nĩ kũrĩ arĩa athurĩte, nĩ kũrĩ arĩa acagũrĩte, na maandĩko ma Ngai maugaga nĩ Ngai ũtũheaga that nia ya kupenda na kutenda. Koguo arĩ othe Ngai agũkorwo akĩhe wendi ũcio na atũmie mathurwo, nĩ Ngai arutaga wĩra thĩinĩ witũ. Ithurano nĩ cia Ngai, casting vote is very biblical, na nĩ tũretĩkia arĩa Ngai akwenda mathurwo, whether nĩ gũ cast vote, kana nĩ kuoya moko igũrũ, kana nĩ kuga nĩ twetĩkĩrania, kana nĩ gũkindĩra, maũndũ macio mothe magũkorwo me mega na magũkorwo me mũbango-inĩ wa Ngai. Nyambĩrĩrie na ũrĩa nyambĩrĩirie thĩinĩ wa English service, ndamera nĩ ndirikanire ũguo njikarĩte harĩa. Karũgano twaheirwo mĩaka ĩthiangĩte hĩndĩ ya ndarĩ theology nĩ mũbishofu wa Nairobi, na hĩndĩ ĩyo na ndatuĩkĩte mũbishofu. But he gave that story. I remember no hĩndĩ ĩyo atuĩkĩte mũbishofu, he was very new, akĩheana story na akĩra arĩa mamũragwo na akĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ mũrĩmi ũmwe wa bũrũri wa China, na mũrĩmi ũcio arĩ na njogoo ciarĩ ndũi mũno na nĩcioĩkaine, na makiuga nĩ magũkorwo na intercompetition cia arĩmi na njogoo ciao, na magĩcamania stadium yarĩ nene mũno, na andũ acio nĩ mokire kuona njogoo ikĩrũa. Ndĩciragia mahanaga mbaruhia iria ikoragwo na ng'ombe irũaga, na andũ nĩ mathiaga kuona ng'ombe ikĩrũa na ikĩmateng'eria na tũmaũndũ ta tũu. Acio marũaga na njogoo. Mũrĩmi ũcio andũ marĩ na rĩtĩkia inene mũno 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 atĩ njogoo ciake nĩcio ikũrũa tondũ nĩcioĩkaine na nĩ ciarĩ ndũi na nĩ ciarĩ ndugĩre wega na nĩ ciarĩ ndute wega makĩria. No hĩndĩ ĩrĩa mathire in the arena, mũrĩmi ũcio akĩriganĩrwo mũthenya ũcio njogoo ciake citiarũaga between cio cienyewe, ciarũaga cio na cia arĩmi aya angĩ. Koguo gwati ũrĩa ekire aingĩrire njogoo ciake karumu kamwe, na njogoo icio cioĩ hĩndĩ yothe ciĩ karumu kamwe ũrĩa ciũĩ gwĩka wega nĩ kũrũa. Cigĩkĩambia kũrũa na ikĩrũa mũno na igĩkorwo cithirĩte hinya. Hĩndĩ ciarutirwo nĩgetha cikarũe na njogoo ici ingĩ, njogoo icio citiarĩ na hinya ona hanini, cikĩhoteka. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ na ndikanariganĩrwo, kanitha inyuĩ mũramũrwo na inyuĩ mũrathurwo, inyuĩ Ngai arendire na inyuĩ Ngai araitĩrĩirie maguta na inyuĩ mũratuirwo aruti a wĩra, that you may be outstanding among the others. This was his advice. Get it? Atĩ tũtinetwo nĩgetha tũthiĩ tũkarũe na njogoo iria ci cia kiugo gitũ. Tũretirwo tũkarũe na njogoo ĩrĩa ĩkoragwo nja ya kiugo, na njogoo ĩyo nĩ ngoma. Njĩrĩra ũcio ũngĩ thũ itũ nĩ ngoma. Hĩndĩ nyingĩ mũno andũ manathurwo na manaheo opportunity ya gũtungata, na wona maheo opportunity ĩyo makariganĩrwo, matinetwo nĩgetha marũe na acio angĩ. Matinetwo nĩgetha okorwo nĩ mũtongoria wa Mothers Union arũe na acio angĩ mararĩ ho. Matinetwo nĩgetha moke meyonanie. Ithuĩ ona by the way ũguo mũratuonaga tũikarĩte kũrĩa thĩ, tũrarĩ na ideas nyingĩ mũno, no harĩa mũtaratũheaga ihinda. Rĩu tuoka gũ show forth, na not out of love, ti tondũ wa kuma kwĩ wendo, nĩ out of grudge na revenge na bitterness, magoka nĩgetha meyonanie o ũrĩa marĩ atongoria shupafu. Aca
mutungatĩri ndetetwo kũrũa na kwaya, mutungatĩri ndetetwo kũrũa na PCC. Kanitha ũrĩa Ngai agũcagũra na atongoria arĩa Ngai agũcagũra ũmũthĩ, tũtinetwo nĩgetha tũke tũrũe between us, twetwo nĩgetha okorwo nĩ gũtindĩka tũtindĩkage ithuothe, okorwo nĩ kũgucia tũgucie ithuothe, okorwo nĩ ũranjigua uga amen. Koguo mũthĩ nĩ mũthenya wa gĩthurano na nĩ tũkũgatha Ngai mũno, gĩa gĩthũngũ gĩathiĩ na njĩra ya magegania na a lot of simplicity and a lot of humility, na andũ maretĩkĩrania na tũgetĩkia Ngai, tondũ mostly gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo dominant. Ona ũmũthĩ grace ĩyo ya gĩthũngũ no ĩgũbũrũ gũkũ, na Ngai nĩ akũheana andũ makũrutithania wĩra hamwe na Kristo. Tũthomeirwo thĩinĩ wa injiri, na itanakinya injiri ngiuge ndĩ mũhonoku, mũtikorie mũtungatĩri ũcio nake okire kaĩ ona tũtinaigua wĩra wake, no ugire nĩ mũtumia aca. Ndĩkĩrĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, nĩ ngenaga kumbĩra Jesu, na nĩ ngenaga mũno mũno kũhonoka, na njĩraga andũ nĩ ndakenire mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire, tondũ hĩndĩ itahonokete o ũrĩa twareragwo ciana cia mahinda macio nĩ twakoragwo na nyũmba nene na riko, na nĩ twathamagia indo hwaĩ-inĩ tũgatwara nyũmba nene tũgaciruta riko tũtacithamĩtie. Ndathiaga nyũmba nene na njĩraga andũ na ngeĩra na ngetĩkia nĩ mandarĩ wa muoyo-inĩ, na nĩ ngakinya ngera Ngai ndagũthaitha ndũgoke ũtukũ ũyũ itahonokete magĩũka rĩu nĩgetha tũcoke tũrĩe tũkome, tondũ twakĩrĩagĩra nyũmba nene tũgacoka tũgakoma kuo, ngakorwo nĩ hoete. And I was doing that faithfully o mũthenya. Hĩndĩ ndakĩhonokire nĩ ndakenire mũno mũno mũno, tondũ ndatigire kũhoya ihoya rĩu na ngĩmenya mwathani angĩũka nĩ tũgathi nake. Agocwo Jesu. Gicoka ngĩmenya maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Luka 12:32 ya kwamba Ngai ũcio nĩwe ũtwendete mũno na agatũhe ũthamaki na agatwĩra tũtigetigĩre ithuĩ tũtarĩ a hinya mũingĩ, mwathani nĩ agatũkinyĩria. Ndĩkĩrĩ mũhonoki nĩ wega kũruta wĩira. Jesu augire arĩa makamumbũra mbere ya andũ hĩndĩ ĩrĩa agoka na ũthamaki wake na hinya na riri na gĩtĩo na ngoma na andũ na thamaki, acio nĩ akamaumbũra. Jesu nĩ mwathani, na ti tondũ wa gwĩka wega nĩ kũiguĩrwo tha na kwĩrira na kwĩhoka mũtharaba. Christian leadership, ũtongoria wa kanitha. Njĩraga andũ ũtongoria wa kanitha ndũtongoragio ta wa TSC, ndũtongoragio ta wa mũnanda, ndũtongoragio ta wa cibũ. Ũtongoria wa kanitha ũtongoragio na njĩra ya ũngai. Okorwo nĩ ũranjigua uga ameni. Jesu akĩmera nĩgetha akĩmateithia, akĩmera hĩndĩ ĩrĩa metire mũhari wa 25, he called them unto himself and he said, you know that the rulers of the Gentiles domineer, and they rule over them that are in their position, and they exercise authority unto them. Akimera arĩa matongoragia kũu kũngĩ makoragwo na hinya na nĩ maathanaga na ithori na magakorwo nĩo athamaki igũrũ wao. No inyuĩ-rĩ, it is not so among you. Harĩ inyuĩ na arĩa tũgũthurwo nĩgetha tũtuĩke atongoria. Jesu akĩmera aca, inyuĩ mũtigũtuĩka prominent, mũtigũtuĩka andũ a gũtĩĩka mũno, mũtirĩgũtuĩka the who's of the land. Aca, okorwo nĩ mũgũcagũrwo na mũthurwo thamaki-inĩ ũyũ, mwene ũthamaki akĩmera mũgũkorwo ngombo, mũgũkorwo ndungata. Na handũ hangĩ akĩmera inyuĩ mũtuĩkĩte ngombo na ndungata, ona thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe mwĩhokeirwo, ona thutha wa andũ kũhotha na mainũke na matikwenda kũmenya, inyuĩ mũtigĩrwo mbeca icio mũcitare, mũtigĩrwo mũtabanie tũgwĩka atĩa nĩgetha cigane, angĩ matigĩrwo tũgwĩka atĩa tondũ mũcemanio nĩ tũrendaria tũkũruta maũndũ marĩkũ. Thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe, Jesu akĩmera gũtirĩ hĩndĩ mũgaikara thĩ mugage nĩ twĩkĩte, ona mugage atĩ tũrorei harĩa tũkinyĩte. Thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe, mugage atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ngombo itarĩ kĩene ciĩkaga ũrĩa mũciathi endete. Koguo mũthĩ mwathani arethurĩra ngombo, mwathani arethurĩra andũ arĩa magũkorwo magĩtongoria, na akiuga okorwo nĩ mũkwenda gũtongoragia na mũtuĩkage a mbere, inyuĩ tuĩkagai ngombo. Mũhari wa 27, those who desire to be the first among you shall be the servant, shall be the slave. Na o ta ũrĩa mũrũ wa mũndũ okire nĩgetha atungatanagĩre, ũguo na inyuĩ noguo mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtungata. Aerutire nĩgetha akĩrĩha thogora ũrĩa warĩ mũnene mũno na agĩtuĩka wa gũtũkuĩra. Ngombo iria Ngai agũthura thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũmũthĩ, they are not lording over anybody. Matiroka nĩgetha mathanage, matiroka nĩgetha meragwo rĩu ithuĩ thikũ ici nĩ ithuĩ, maroka nĩgetha matuĩke ngombo na ndungata iria ikũrutithania wĩra na mwathani. Leadership, ũtongoria, no mũhaka mũtongoria
mũtongoria atuĩke akorwo nĩ mũndũ ũrahota kũathiri, kũ-influence, gũtindĩkĩrĩria kana gũtwarĩrĩria andũ nĩgetha makinyanagĩrie matanya ma mwene ũthamaki, na ũthamaki ũyũ nĩ wa Jesũ, na nĩgetha andũ acio mateithio accomplish kana gũkinyanĩria mifango ĩrĩa Ngai amombeire meke thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akũmbeire wĩke. You have a purpose, and for you to accomplish that purpose, then you need nĩ ũrabatara leadership njega ĩrĩa ĩgũtũmia Kristo onekane na ũthamaki wake ũtuĩke nĩ wa kuoneka. Ũtongoria ũrĩa mwega mũno tũngĩũcaitĩra example nĩ wa Jesũ Kristo. And I love it when we take it, na ndĩmĩendete mũno kuma ibuku rĩa Filipi 2:5-8-9. Ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, reke meciria maya marĩa marĩ na Kristo, reke muonere ũyũ, reke attitude ĩno ĩrĩa yarĩ na Kristo ĩkorwo nĩyo ĩgũkorwo na inyuĩ. Jesũ Kristo one Ngai, ona amenyaga nĩ mwathani, ona amenyaga arĩ mũthamaki na nĩ atigĩte ũthamaki ũcio, ona arĩ na opportunity nyingĩ mũno cia kuonia andũ you always think I'm just like another man, I should show you who I am. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, akĩyaũra Ngai ũcio na agĩtuĩka ta ngombo, akĩnyihia nginya gĩkuũ kĩa mũtharaba kĩrĩa kĩarĩ na thoni na thogora mũnene mũno, na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo Ngai akĩmwambararia na akĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa inene mũno. I am very happy hĩndĩ ĩrĩa thomaga thĩinĩ wa Hibirania 2:9-10. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na gũkua nginya mũtĩ igũrũ, mwathani akĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa rĩarĩ inene mũno. Koguo Jesũ ndahetwo rĩĩtwa rĩu inene mũno. Koguo Jesũ onokorwo Isaia nĩ arathĩte mĩaka makĩria ya 700 Jesũ atanaciarwo, atĩ iru rĩothe nĩ rĩgaturio na tũnua nĩ tũkaumbũra Jesũ. Koguo gũtanakinya ũguo Jesũ akĩnyihia, na hĩndĩ ĩrĩa gwakinyanĩire Hibirania akiuga Ngai akĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa inene mũno, na nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu Ngai agĩtuĩka ithuĩ nĩ agũtũciarithania hamwe na Kristo, na maandĩko makauga rĩu ndaconokaga agĩtwĩta brothers and sisters, but he did that because of humility. Nĩ ũndũ wa kwĩnyihia, atongoria arĩa mwathani agũtũcagũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ ma gũbatarwo makorwo namo nĩgetha makorwo magĩtũkia Kristo arĩwe mwene kanitha na arĩwe kĩonereria kĩrĩa kĩnene, na no mũhaka makorwo na attributes kana na arama. Ndiũĩ Gĩkũyũ kĩega mũno nĩ kĩrĩkũ, kana vipengere ciria magĩrĩirwo makĩkorwo makĩonania ta atongoria ega. Na mũtongoria wothe ũgũthurwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo mũtongoria ũihũirwo nĩ wendo. Ũyũ nĩ ũthamaki wa Ngai, na ũthamaki wa Ngai ũrĩinagwo na wendo, ũtongoragio na wendo, na wendo nĩguo central. Atongoria arĩa Ngai agũtũthurĩra mũthenya wa ũmũthĩ no mũhaka makorwo makĩonania their Christian leader arĩa maradrive maratongorio nĩ wendo wa Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩkaga. O ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ agĩkĩhe, nĩ tũrabatara atongoria arĩa makwĩheana nĩ ũndũ nĩ mendete Ngai, mahote kwenda andũ othe, matige gũtigithũkania, matigakorwo nĩ atongoria arĩa o meciragio nĩo no acio angĩ. Acio no matũmĩirwo mũndũ, makorwo nĩ andũ magũtongoria andũ othe me hamwe tondũ nĩ atongoria matongoretio nĩ wendo. The first principle thing that every leader should have, he should be driven by love. You should love people. Na wendo nĩ thogora, na wendo nĩ sacrifice, na wendo nĩ unconditional, tondũ na ndwendaga andũ tondũ nĩ makwendete, wendaga andũ tondũ nĩ ũrĩ Ngai, na Ngai nĩ wendo. Mũndũ aranjigua uge ameni. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa mũtongoria ũcio agĩrĩirwo gũkorwo naguo, no mũhaka akorwo na kiasi, no mũhaka akorwo kiasi. Ndĩratha rĩtwa rĩega mũno rĩa Gĩkũyũ is very mean na ciugo ciayo. No mũhaka akorwo mũtongoria wĩna modesty, mũtongoria ũrahota gũthima maũndũ, mũtongoria ũtaragwa mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ, mũtongoria ũrahota gũkorwo na maũndũ-inĩ mothe. O ta ũrĩa Paul augire,
thiini wa maundu mothe mekagwo na kiasi, mekagwo na decency. Mutongoria okorwo ni kaundu kagiriire gukorwo gagikwo, we ndaracukirwo, no akorwo mwena wa negativity, ni mutongoria wina positivity. Every good leader should have kiasi. He should be humble. Akorwo ni mundu mwenyihia, akorwo ni mundu self-driven, ni tuheirwo muta, kana ni uheirwo secretary, kana ni uheirwo o treasurer, ni wira waku kumenya o treasurer uyu ri urabatara ki, ndaritindaga agioka kuga by the way na hana hathiaga atia, na by the way hana tugwika atia. He should be self-driven, nigetha na turehere input ingi njega iri guteithia makiria thiini wa utongoria uria Ngai amwihokeire. Undu wa gatatu, mutongoria ucio guthurwo no muhaka atuike muhoi. He should be prayerful. Uyu ni uthamaki wa Ngai. Tugire God's kingdom ikoragwo na style ciao cia gutongoria, no utongoria umwe Jesu Kristo aturutire, na niwe mwathani na niwe perfect example itu, niwe kionereria kiria kiiganu gitari na utithio ona hanini. Jesu ari mwathani wa mahoya. Maandiko maugaga thiini wa Luka 22 muhari wa 39 ate Jesu agethi o ta uria amenyerete kirima-ini kia Olive, nao arutwo ake makimurumirira o ta uria amenyerete agethie kuhoya. Maandiko makauga thiini wa Luka 6:12 ate muthenya umwe wa mithenya nake Jesu agethie kirima iguru na ageikara kou utuku wothe akihoya Ngai uria ungihota kumuhonokia. Njugaga okorwo Jesu niwe ari mwathani, okorwo Jesu ni Ngai, okorwo Jesu ni amenyaga he cannot make it without prayers, then who are we? Ithuĩ tũrĩ andũ me mwĩrĩ, andũ makuaga, andũ mothe makoragwo me smart, mathiĩ ũguo marenda andũ ma take attention mamone, na rũciũ matingĩmenya maraho pampers. Okorwo Jesu arĩ mwathani na nĩ ahoyaga, gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo kũhoya. Okorwo nĩ ũranjigua uga ameni. Atongoria aria Ngai agututhurira matuike andu a mahoya, tondu Jesu ahoire nginya arutwo ake magikinya handu makimwira mwathani tuonie kuhoya, makiigua matiuwi, makiigua ni makwenda mwathani uyu ni uria ahoyaga Ngai, onake onao mamenye kuhoya. Mundu akinjira riria twakuraga ati mundu amenyaga kuhoya ni kuhoya. Onongerwo tuhoe haha na andu maheo mahoya, ni ukumenya ni ahoi tondu mundu amenyaga kuhoya ni undu wa kuhoya. Atongoria aria maguthurwo onoko nduhoyaga muno, athuri banjira mutungatiri tia gutwira tuhoe muno, ona kaingi muno thiku ici tutihotaga gukaira baba twenda theri. Acha to gukaira nda baba wenda theri, onoko ndukihotaga kwihinga muno, wirute kuhoya. Agocwo Jesu, ameni. Mutongoria no muhaka akorwo motivator. Motivator ni mutugo mwega wa mutongoria wothe, and a good leader agirirwo gukorwo ena example teria yari ya Nehemia. Maandiko magatwira thiini wa Nehemia 2:17 ati Nehemia akimonia kioneki kiao, agicoka akimera ni tukuhota ruthingo ruru no twake. Na maandiko maugaga marwakire na thiko 52 magikorwo maruninete. Kwari na indo nyingi muno cia maguoyo hagia, kwari na tho, kwari na Sanabarati, kwari na Tobia. Na by the njiraga andu Sanabarati na Tobia matiari andu o uguo. Those were great principality, they were great men, they had power. Koguo Nehemia andu aria arwaga nao mari andu mena hinya muno. No Nehemia, because he was a good leader, he always motivated his people na meraga atiriri ni tukuhota. Gitumi niki? Ni tondu Ngai witu e hamwe na ithuĩ. Atongoria aria Ngai agututhurira umuthi, reke mamenye ti wira wao, ni kuri Ngai uhotithagia andu. Ngai uria wahotithirie Nehemia, Ngai uria mwene kanitha uyu naugire ni awakite na akarikia, agacoka akabrag iguru wa kanitha ucio akauga nginya mirango yakwa ngoma ndingiwenyenya. Acio Ngai akuhe utongoria. Kanitha uyu ni uri mwene na mwene ni ahotaga. Oko ni umwitikitie uga ameni. Atongoria acio no muhaka makorwo me ready to give correction. Kwira andu haha hena mahitia, kwira andu tutiguthii uguo, kwira andu aca tutietirio muno, Ngai ndangitwetia kiria tutari. Mutongoria ucio no muhaka akorwo mundu urahota ku understand andu ni mithemba tofauti, na moka kanitha na maundu mao maria me micii na maria me wira-ini na maria me itũra-ini, na muno makirio na tariu kwina riũa rinene ũũ, andu mokaga na maundu maingi. Mutongoria no muhaka akorwo akimenya akunyitirira ngoro ici atia, na mutongoria mwega aumaga mucii.
Gutire mutongoria mwega angioka kanitha-ini ni mutongoria mwega muno na mucie gutikarikaga tondu na kanitha tuikara mathaa manini muno mucie nikuo tuturaga kana tiguo okorwo ndangihota gutongoria mucie mandiko maria twanathomerwo na tuwi metito metimotheo mutongoria ucio ndangikorwo mutongoria mwega kanitha-ini mutongoria mwega ni uria witikitie thiini wa iheo cia andu we Ngai agutumia tu outstand urugame iguru wa ciangi no acio meina iheo tofauti rekio nao umaigue rekio twarane nao reke mwirane ni atia tungika nigetha cioneki ici kinyanire aria mena mathina aria mena mahetia oyo kanitha onokorwo ni wa mwene and is a church that is full of sinners and saints. A good leader should be there nigetha akahota go pinpoint akauga hana tondu uyu ni kanitha na kanitha tikirafu kana tikundu kungi ni uri mitaratara yaguo ni uri rules ciaguo ni uri maundu maria mekagwo mutongoria mwega no muhaka akorwo akiuga hana turarugamirira Kristo no korwo ndukirugamagira Kristo no gacagurwo tuike mutongoria hau hagukorwo na challenge nene muno tondu kanitha ni wa mwathani na mwathani awathaga na njira yake mutongoria mwega no muhaka akorwo na wigiririki. I think wigiririki niyo integrity na integrity yaretio muno no muhaka mutongoria mwega ciugo ciake na cieko ciake itwaranage ciugo ciake ahunjagie na agaikara kiria arahunjia nigetha uthamaki wa Ngai ugacirage nigetha andu matigage gutuconora nigetha uthamaki wa Ngai utigage kuonananirio mutongoria mwega he has to abide within the kingdom boundaries ni kuri mihaka ya uthamaki uyu mwene guona ni Jesu Kristo hindi ria atwetire kuo tithwe tumwiraga haria tugukinya niwe atwiraga haria twagerirwo ni gukinya ni uhoro wa ma. Yes, kwa mutongoria mwega he should abide agerirwo gukorwo ni aramenya uthamaki uyu wa Ngai aretwo atongorie andu a Ngai ri utongoragia atia. In conclusion, Christian leadership utongoria wa kanitha ni dynamic ni mwarie muno na ni rugendo na rugendo ru rutongoragio ni roho wa Ngai na roho wa Ngai ni wakoragwo akimenya agenda ya uthamaki wa Ngai na nigetha tumikinyire ni turabatara atongoria magutongoria ng'ondu cia Kristo wega. Jesu agita kanitha wake ng'ondu na ng'ondu cikoragwo very innocent citire oru ciona kamwe ni gambia gukira bara ona ititiraga mathabu ati kwina ngari iroka mundu uria wina ngari ni wokurugama nigetha ng'ondu ihituke mutongoria uria Ngai agutuhe mutongoria ng'ondu icio cikoragwo very innocent cingirwo muthe mutungatiri ti mwega ona citoe oru wake ciambagia kuga ni maona ti mwega werwo ti mwega niki ona turerirwo ti mwega no itiuwi niki ndondu ni ng'ondu turabatara atongoria magutwara ng'ondu na njira iria yagireire tondu ng'ondu icio mostly cikoragwo citire oru citire ciugo ciacio cirabatara tu mutongoria na nikio maandiko maugaga thiini wa Psalms na magacokerwo even in the New Testament ati hindi yothe mutongoria angistrikewo angihurwo ng'ondu ni gutawanyika itawanyikaga tondu itimenyaga ikorora naku turabatara Ngai atuhe atongoria aria magukorwo ene itura ngirikia thimu itu iratwira atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ ene itura tutiri ageni ringi ithuĩ nĩ ithuĩ ene Mukui ona tutigwetherwo andu awangige kana gacarage matutongorie ithuĩ ene nĩ ithuĩ tukuruta atongoria cio atongoria aria makuhota kureithia ruru rwa Kristo makuhota kurumiriria makuhota kurucokereria makuhota kurugitira tondu ene nio ene uthamaki no uthamaki uyu ni witu na turetikirania tukauga otoria Kenyatta augire na ni nyendete kuuga guo kaingi Kenyatta augire Kenya ni yitu na gutire mundu ugututunya mukoine yanyu gutire mundu ukumutunya Ngai ni nywe mwihokeire koguo atongoria aria Ngai agutuhe makorwo ni atongoria makwigwatira macoke makorwo no atongoria mena tungata munene nigetha makinyanirie kioneki kia Mukui kiria Ngai ekirite na nigetha kanitha wa Ngai uthie na mbere ukigocithagia ritwa ria mwathani thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ciĩranĩro ciake nĩacihingagia we nĩwe wa kũgocwo igũrũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ma
ngetereire ciĩranĩro ciake ndũire ngetereire ciĩranĩro ciake. Bwana asifiwe. Uguo niguo Mwathani ekwendete tuigue muthenya wa umuthi, na ni wega na ithuothe Ngai ni atwitite in different capacities nigetha tutungate o kuri uri. Ngai ni akwihokeire wira uri akwihokeire, wi kanitha-ini Ngai ni akwihokeire, wi muciĩ-ini gwaku Ngai ni akwihokeire, wi matũra-ini Ngai ni akwihokeire. Ukoragwo wi mutongoria uhana atia, wi mutongoria wa gwaka kana wi mutongoria wa kumomora. Ngai atuiguire tha tondu o mundu wira wake ni ukarugamio. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhoya na ihinda rĩa kuoya mĩhothi ya kwĩyendera, tũgĩcokaga kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ngwatanĩro theru. Tũine rwĩmbo rwa namba 210, namba 210 mabuku-inĩ marĩa merũ, namba 166 mabuku-inĩ marĩa makũrũ. Atia niĩ ng'unĩke nyende thakame ĩyo ya Jesu ĩangwĩrĩire nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ndĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩangwĩrĩire nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩangwĩrĩire. Nĩ kĩrigano ngĩkĩmenya ũndũ ũtangĩkua rĩkĩtie gũkua, ona araika manaremwo nĩ kuonania wendo tocio wake. Nyanyĩta icio reke thĩ yothe mũthathaiye nao araika matikanacoke kũnoga. Thanĩta icio reke thĩ yothe mũthathaiye. Nĩatigire ũnene wa ithe na riiri wothe wa igũrũ, agĩcuma nĩguo akwĩrĩire andũ othe
maũndũ mandumaine ũtheri waku ũkĩnjarĩra thĩ nyororo yakwa ĩkĩgathũka kĩarahũka ngiuma na ngĩkũrũmĩrĩra ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene kĩarahũka yaku Mwathani, ona ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, na watũmbire na mũhianĩre waku tũgocithagia rĩtwa rĩaku Ithe witũ. Nĩkĩo Ngai tũkaga twĩnyihĩtie nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ithe witũ twakũhe indo ici, twacokia indo ici tondũ nĩwe ũtũhete ituĩke cia kũruta wĩra waku. Kĩrathime moko mothe matambũrũka makũhe Ngai, na arĩa matarĩ Ngai Ithe witũ monekagĩre nĩgetha nao makahonaga cia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire Ithe witũ ma mĩtũrĩre yao. Ici igĩthiĩ na mbere kũruta wĩra waku, kiugo gĩaku gĩkinyĩre kũrĩ andũ othe, nao matuĩkage a kũmenya atĩ nĩ a muoyo-inĩ. Na nĩkĩo twagũcokeria ngatho Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Kuthie na mbere na service ya ngwatanĩro theru inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati therũ na mwĩna kĩendero na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Reke itumbũre hamwe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũcirithia wa kumbũra kũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete na ma nĩ megũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti-itherũ Mwathani Ithe witũ, we ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Karatathi 81 tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtigagua kwetwo mũhuro wa metha yaku,
no we niwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩrwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru na rĩagĩrĩru kũna, na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa mehia ma andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku, no nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gakũririkania atĩ thakame ya mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ gũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo, nĩgetha ũkona muoyo ũrĩa ũtagathira. Kanyu ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Amen.
tuthie na mbere na service ithuothe tunyitanire ihoya ria mwathani ithe witu we iguru ritwa riaku riria murwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru turia umuthiro citu cia gutuigana na utwere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ na ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Turugame na igũrũ ithuothe karatathi namba 84 tuge kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ na guothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, we wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Mwathani akumio, tuikare thĩ, rĩu ndĩreciria nĩ twakinyia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthia.